Aduri dai. Dai. Kiama dai. Dai. Fori dai. Dai. Orege le to kabere anyu le go ore to kyuga ne ko higa to higa lagia na tire modo mo ge o kiro ore oge na otore ko we kyuga ga modo aka kiro na bito ire a te bete le une ke tu ga to abe to ari na ikuyu le go to abe to vudidia do ito to karu atu hamwe to aso kane dia le go to so kane dia ke nyoba to tara kinyera fururi wothe nigito tiga kiheane thiri sito kwe ndurire todo nyoba mo bine ido e ne fururi ne oito ne mo goko le atora muduri oiga ga fururi su yaku henu ne kuyo na kuria tara ki kuyo ri ne idhue tu twara biashara kunduku na otara kwera gwati nyoba ne mo tiga twakite muhuru juko nikio ri uona ngitwi guku aya ki mekuria ku ki me America me Canada na kuria ku ki no iguothe twi ku na mo ikuyo hari ari atigaga atigarĩtwo rĩega otora tugaga harĩa wathiĩ thondeke rĩtwa rĩguo no ĩkaima hau rĩ aimagwo nĩ hacoka nĩ hacokagwo rĩguo mũthĩ niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kwaria ũmũthĩ ngwenda o kwaria ũhoro wĩgiĩ mĩtũrĩre ya mũgĩkũyũ na mwana wa kahĩĩ na mwana wa kahĩĩ tarĩu nĩ marekire igeranio na meka igeranio astaciatarĩiti nĩ magathiĩ magagĩtwarwo right of passage nĩtio twĩta kũrua na irua nĩ kĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ irua no nginya mũmenye atĩ togũthiĩ ngothiĩ karengwo harĩa ũguo he kĩrĩra kĩrĩa gĩtwaranaga na irua tondũ he ũrĩa mũgĩkũyũ he mwana aciarwo he magongona marĩa marutagwo he marĩa irua narĩo rĩũkaga ya kũhika na nginya gwakinya rĩu rĩa mũico rĩa gũkĩhurũkio nĩ mwene nyaga gũkũ thĩ rĩu nĩ nyonete atĩ irua nĩ rĩanjĩtie gũtuĩka tarĩ biacara na biacara ĩno ĩgatuĩka ĩtwarĩtwo nginya makanitha-inĩ ĩgatwarwo kũrĩa kũngĩ na he ũgĩkũyũ irua rĩtiathiaga ũguo wa mbere irua mwana nĩwe waigaga nĩ arenda kũrua ti kwĩraragwo nĩ nyina kana akerwo nĩ ithe kwanja nyina rĩu thikũ icio atĩ nĩo marera mwana akarue tiguo gwathiaga ũguo tondũ onakorwo mwana ũcio nĩ aciarĩtwo ja ya kĩrĩa mwana nĩ agũragwo na mbũri akĩrĩ na andũ ao ena mama we arĩa mahoyagwo nginya rũtha rwa gũthiĩ kũrua na nĩho tũratera makinya nĩguo kĩrĩa aheo rũtuĩku rĩu aheagwo mama we nake nĩguo mwana ũyũ akĩhone ahona nao he arĩa mamũtirĩte arĩa maramũtira atuĩke mũndũrũme wa rũrĩrĩ njamba ya rũrĩrĩ hau nĩho rĩu tũratera makinya tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ kanitha ĩroke kwoerera atĩ gatuĩka nĩ ndini ndini ĩno wa mbere ti ndini ĩrĩa itũ nĩ ndini ya gũkwo nayo we tũtikuga nĩ ũru tondũ o nĩ magĩcoketie andũ kanitha-inĩ no ningĩ nĩ maracokia mĩtugo tondũ ningĩ andũ nĩ marakĩũrĩte mũno na ningĩ marua maya maratuĩkaga atĩ ona mũtumia ena ciana ciake taũni ewikire ndarĩ na mũthuri arathuthĩria ciana nginya kanyũmba kabedsita na nĩ ũru mũno ĩyo ti mĩtugo itũ tondũ hĩndĩ ona mũthĩni ũrĩa mũthĩni wa kangoya na kũrĩa icagi-inĩ nĩ makagĩrwo nyũmba ya ndoro kana ya mbaũ kana ya mabete whateva harĩa hetagwo kiubu kiubu kĩu nĩ kĩrokire kĩrathiĩ rĩu ona arĩa makĩrĩ mondani hanini magagĩtha kĩnja no kĩho tondũ mũndũ ndĩngĩaruire nyũmba ya ciari ake kũu thĩinĩ nĩ mũgiro rĩu maũndũ macio nĩmo tũtenda tũcoke wĩ mũkaro tũmenye harĩa tũtereire tondũ nĩ kũratuĩka ciana icio na ciima kũrĩa atĩ maraheo certificate no kwanja yandĩkĩtwo na gĩthũngũ ĩrandĩkwo na gĩthũngũ nĩ kĩgetaga gĩandĩkwo na gĩkũyũ nĩ ũraruire gĩkũyũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũratũ disturb mũno na no nginya tũwarĩrĩrie rĩu andũ mamenye na andũ macoke kũrĩa ndiũĩ kũrĩa megũthomithio kana nĩ kameme-inĩ kũrĩa megũbundithio inooro-inĩ athuria mokaga haha Friday kana thikũ iria mokaga kũheana ũhoro wa mĩtũrĩre na mũikarĩre wa ũgĩkũyũ manjĩrĩrie kũhe andũ ũhoro nĩguo nake mwana wa kahĩĩ arehwo kũrĩa athuri atwarwo mbũri-inĩ cia thuri tondũ mbũri ya ũgĩkũyũ ona yathĩnjwo ĩkĩrĩra kĩmwe kĩingĩ mũno na nyama cia mbũri ya mũgĩkũyũ nĩ ciganaga tondũ gũtirĩ nyama ĩtarĩ ũrĩa ĩgagwo he ya ihĩĩ he ya thuri he ya kĩrĩa he ya atumia he nyama yothe nĩ ngariũ thĩiniĩ wa mbũri ya mũgĩkũyũ ũguo ũhoro ũcio no nginya tũũrehe na andũ mabundithio tondũ twaga gwĩbundithia ciana citũ nĩ kũra tũkũra na tũkũra twĩ rũrĩrĩ
utuika gati riu kuciana taru uria kurari tene ro ni ndaka na muno tondu kuma moyo wake bakihedi ya rokire ikunika aje ithie kumenya guiku tondu gwara gutika ruo ona aje iku ta gitwa aje ha mundu wa mugiki ona athi guika kauru na kuguo muguiku watuika ni siasa murahura no reka tweherie siasa theini wa miturire na mikarire ya akenya o the irrespective kana ni mujaru kacha yake ni practice mumidike ndani ya kwa practice kacha yake tondu twara kacha isi tutigoe ta fururi usio wa kenya fururi wa kenya no gitirwo mu fururi to athungu ikure gutakiri makacha na mitugo riu yete ikorwo ni aga kiene omothe ni gwara kugoro oguo dikwaria muno ni gwone ngaria muthuri murata haha atitho wa muge nake atwire meri na itarakire kio guo gi mukiwe gitago moro ajuguna na muthuri ti wa furi wa muge nake ni gutwira meri matatu na guo nake anengererie ithe wa muirani nake atwire o meri onake kana matatu welcome thank you muno moro ajuguna thai athuri thai rurini nieri hari point iyo waria irua ni dronire Kenya gwika hikara uragirwo juzi na uhoro wigi irua riri ndiye kana muronire news ine ate kahikaru ari nikorumira andu ndiye kana ni ngoma magukite nacio andu mamundu marauma ndiye gicagikiriko makahingira nyina wa mwana ke nyumba ati mwanake ucio ndagakorwo ni nyina ati anga ndagakorwo nginya ni sister ciake akahingirwo kuradio nginya ndawa akaheo nginya ndiu ni njohi iriku mwana ucio araendire akugukua ucio ti ugikuyu ucio ithu tutiue kana ucio ni ugikuyu that is not kikuyu izi na gutire hingo irua riu nikio ndira challenge ona ndirenda guchallenge kiama kiama twike hi atiriri ndironire Kenya kwina nyumba ino iretwa anga nyumba kumi anga mutu kumi ni to make sure bururi-ini witu wa ugikuyu ati mutu kumi muthuri ucio uracagurwo wa mutu kumi ni muthuri wa kama kiama mundu uyu muturire wa ugikuyu mundu uyu gutara andu ugikuyu na mundu ukubundithia niguo twanjie riri mutu kumi ucio ni mundu ucindaga cira wa kihoto na ni mundu ati andu aria matuita atumia acio wa gweta matui uhoro wa irua na ciana ciao ri magathi he mundu ucio wa mutu kumi wa kiama kiama magatarĩrio wega ũrĩa mũtaratara witũ wa ũgĩkũyũ rĩ ũguo uma ũkuongerera no pointi na nĩ pointi njega ĩyo wagweta na gwĩciria kĩama gitũ gĩa kĩama kĩama gũtirĩ kĩama gĩtahaijakagwo ĩĩ ona kĩama gitũ is still not tikuga tivulnerable gĩtikĩhaijakwo no kĩhaijakwo ũguo ũga mũngĩkĩgeanagĩria kana andũ ta acio tũraigua marauma ndiũĩ Mũrang'a nakũ andũ a ndawa magoka magakora mwanake nĩ arua magatake over homestead yanyu makagiria ndo anga moke kuona mwanake ucio warua that's very bad and I think rĩu ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũcingatia mũno niĩ ũmũthĩ rĩ niĩ o ũrĩa njugaga nĩ endaga rũrĩrĩ rwitũ rũgaikaraga tũrĩ andũ acanũku tũrĩ andũ me mbere na andũ moĩ analysis na tũgaikara tũrĩ andũ ogĩ na ũmũthĩ niĩ ndikwaria ciaca mũno ndĩrenda kwaria maũndũ marĩa niĩ njũrĩtio ndĩrenda gũcokia ciũria na nĩ thengio mũno inyuĩ mwĩ mũciĩ inyuĩ muonaga video citũ inyuĩ mũtũcapotaga kũrĩ arĩa matwaragĩria ũru naingĩ kũrĩ arĩa maroria genuine questions na ũmũthĩ ndĩna ciũria njũrĩtio haha ithatũ na ndĩreciria ciũria icio ũmũthĩ nĩ ngũcigweta he mũndũ ũretwo KK aroria what are our options as Kikuyus in future politics option ici citũ nĩ irĩkũ kana choice ici tũrĩa gĩkũyũ nĩ irĩkũ niĩ ndĩrarora andũ ũhoro ũcio ndĩrona atĩrĩrĩ twĩna 3 or 4 options na gwanja na option ya mbere option ya mbere ĩrĩa twĩnayo twĩna andũ maoire ũgĩkũyũ witũ itonga ciĩho ciokire ikĩoya ũgĩkũyũ witũ atĩ nĩo matũrepresentaga ĩĩ the ruling class na ithuĩ acio nĩo tũhianaga ta tũrakumia tarĩ o tũracagũra andũ acio rĩ either tũ decide option ya kerĩ tũmarekie twĩ fend for ourselves tondũ gũtirĩ hingo maratũtwara niĩ ndirona magĩtũtwara wega ũrĩa ndĩreciria nĩ atĩrĩrĩ the second choice nĩ tũkorwo atĩ ithuĩ twĩ fend for ourselves tũtigane na itonga icio tondũ ona nyingĩ ciarĩ ciana cia ngati let's face it na nĩo maratwatha ũmũthĩ ũyũ na mathiĩ kũrĩa mbunge na mathiĩ kũrĩa politics-inĩ mareka maũndũ ma kũprotect their own wealth no nyingĩ rũrĩrĩ rwitũ ũguo tũrona njohi ĩrĩa ĩgwitũ maũndũ ma kanitha ũrĩa andũ a kanitha maratwĩka
maundu ma thibitari ure mareka gutire hingo andu acio mararira ruriri rwitu. So I think agikone option turaria gicokeria KK kiuria giki, we need to do away either na andu acio atongu kana we fend for ourselves. Those are two options. The third option is politically dress iria tiriri twina mundu retwo Ruto. Either to support Ruto, or to rock a court to car line, Mugiko no called Agada Nahigwegi in another 20 years, according to Mutahi Ngunyi and Ogwara analyze, according to Wikaramuno Togiko and Mother Matu Gemo, Mugiko gather for another 20 years. So called worry, either eh, to Kuga look for the Ruto or the Ruto re, Nema Ruto near supportire Mugiko, na Nema Ruto re, is tactical, near go to Hoyakura, no only John Amorega. Ruto with or without Kikuyu's Ruto can be the president of Kenya. Let me assure you for that. Ruto ne hasla. Ruto ne modo umete from far. Ruto ti modo ta Kenyatta kana Odinga ma inherited power. Ruto ne modo umete modo akwedia kukona troni le bisha yake yako ya kifani. Oni tonto miro bisha yaka mwana kani yaka gidiko yake fadi. That's where Ruto comes from. Musho ne mudhamaki. Narekei demu ereo doge. Kana the fourth option to boycott elections. To recognize ya tereri, udhamaki wito ndo wa ajie kuri yado taidhwe. Ha ha, umuro na gedu kuwa muirani, kana niye wa afuri wa munge, kana oye umuro na mora wa ajoguna. This is leadership, and I repeat, this is leadership, whether you like it or not. Nwekede mo history mwe, ni mwamenya kori ya Russia, kuri mudu wetako Karl Marx. Karl Marx ade kire oro wa socialism. Kuna dhina Russia toho tuwe na guo Kenya wa corruption na sari zimu ili ya dhana kaku. Mari ili dhina miyaka igana liya 50. Maso kile uka kuri ya tiri. Uka mundu kari ya geta kwa Karl Marx ili. Kauka gati ya. Magisho kakurona ya Karl Marx ade kagamaki. Ona kube o modu ni ali na solution hitu. Ona idhwe reto. Tiko ya pute ni idhwe Karl Marx. No nyige. Either you like it or not. Maybe we have a solution for that country. Itego take a lot of time ni gothi kiulia kigigi ya kere. Heno horo yodra reti horo wa Matiangi na Matatu. Na hena mudu uretu o Mutuma. Mutuma ni ureti ya tereere. Nike ikirato ma duweke against horo wa Matiangi kuruwa na Matatu kana uhoroshi wa kere. Nidra uye tereige. Law and order I support it. I support law and order. Eo dina hura na nadirikari. And I think I can repeat those words. Nearly narwa na adhikari horwa law and order. Ne mareka wega muno ku put law and order. But I think personally, to ina unemployment issues, eo adhikari dire ya kira task force, ona utweka adhikari ya Kenyatta na Ruto na Jubilee, ne mauge teneme, the first thing they are going to do is to give youth jobs. Leule, korea tuwa diete Jubilee ire. Nwa menyona aduwashi yoku utuwa koraga Jubilee matile mahe yowe. Inikuwa na itareda kuma kweta. We were there in Jubilee house. There were people working for the Jubilee. Nwa menyona aduwashi yomaru takawe Jubilee wera na aduwashi yomatia hiruwa yera ginyomodi yowe. So what means is that dhirikari itudere ya kila task force and unemployment is very high in Kenya and I thought the government was going to put a task force. Yago sarili ya nake wera na gudhodekera nake mutaratara ona besi ile mogite meko he youth ginyomothe matire mahena. Another issue re healthcare ne gucokera rege healthcare is in a crisis. Dagitari maradi makadika besa nyige muno marita IMF ne gukirera adira, we don't know, and that is our taxpayers money. Arafu doge uri ya kwanza dresi ya mago ni wikira task force ni corruption. Those three issues, labor, health and corruption, those what are supposed to be the first priority, ti matato behavior ya matato. Although ni drauga ni matato ni manichi kwa dakorogo. But that is not what is the government should prioritize as of this minute. And the last question was, what should we do about our condition? Condition ni toya Kenya li, no ginya toa li li yora togika. And me, I think, the first point oriamu Kenya gika on condition ni chitwe na shiore. Nego korwate, we must be collective. We must take collective responsibility. Ohoro ya wa individual responsibility. Ate odo todo wedo unagweke kira. Niuri ya wa hiyo. Niuri ya waruwara. Niuri yoge uraare ya dhena. You are the next victim, Kenyan. You already know that.
ati ungiona uri unge kama umuthi ena thina thina ucio kama uena guo wa alcoholism wa dwari onawe gwaku family ni roka dwari na no alcoholism utire mucio umuthi umatari na alcoholism utire mucio umuthi umatari na dwari utire mucio umatari anake wa matari mawira. So those problems are ours. Now have you kodo kore kwa corruption, you have to be collective mentality ati inyue mukaru wanirira muka uga ehe hara netura henyo netura hakana nibu okai to kori hara tura hakana neke no horo yo service ino hea nite dirikari muka yana ke waruru gana muka tuwana na muka oria. Why are you corrupting us? Ake kone mararo gamia derefa, I mean mfolidi siya matato maka uga mfolidi aha kwa sokiye besari ugo nogo mwagiru ne kwariri ya horo wa mwadhi kore sheria house wero urute besa ni uduwa kedu yaku ugera adu ee atura etio besa adu ito uka ituru ere uwe rajeta rajera adute besa mwodo yo na nedaruta besa ya areda demu hake mwge etana inyuobe. You defend for yourselves, have that collective responsibility. Na li ugele ekeri ya neguwe jete mudhuri yogo ito wakiduku wa muirani nitrole ete festivity yeno ya Christmas. Na Christmas ye nori negwe da higwe gyo na gituku niagwe tete. Christmas is a hoax. Adereda mumenye Christmas is a hoax on the sense that mudhi mudhome ifukulita kwa Jeremiah 10. Jeremiah 10 yugete wega Christmas ye no tuweta ka Christmas ye kumudugeta kwa Nimrod. Nitokane tiyo tutigadigo tema meteja ture henye uba tuwekire present rugu. This is, that is pagan worship. Na adhogo ni mete kere tiyo wika pagan worship. Neguo mete kere kuigera religion ino ya Christianity kahora. That is why they were allowed to do those things. Kogwori, as you are celebrating Christmas, toto tiyo nere Jesu ashi yaliruwori. Nema na otokiwe no togo celebrate Jesu lere ashi yaliruwe. No nige tumenye no Christmas ili. Tito ni amu dhogo tukola otoki celebrate. Na kogwori, jie mudo me Jeremiah 10, mushari yodo kemoko believe because Christmas is a hoax. Don't spend a lot of money on Christmas. Mutikatide muke hinya na muku wage ne gari muge dige shagi mugura ge buri atene Christmas. Mutikanywe jo hinyi ge muge shane Christmas muyage maroni. Di mudo me Jeremiah 10 ne muku understand. Na mwere atogori ya shianyu wa kanitha. Mefe ya shu wa kanitha. Ma mwere horo wa Jeremiah 10. Demand that teaching from the people who do theology. Thank you muno dhaitha dhaya gaithai. Na hege dhukua mwira nili. Inawe na bere okiri ya dhuri ya shio neke. Noe kamono wa kore wa muke. Todo noare kia na jira jaga ya Jeremiah 10 todo orani de kre mudo odo be ile ginya dioro jire ogwari ya wali horo wa ma because kore ando maigira gio kendo gitama konie na ando magekora na ni horo rende da kwali horo wa muthe todo rorere ruito rwa muge ku na rwa mundu muiro ni tuingiretio maundu tugekora tutarama menya ni ate matarie. Taru mudanya ira itago Black Friday ateneguo ido iredio raithi ndirona ga advertisement ge ko ginya Kenya atene Black Friday bere kwa bakwaneria ruriru itu ndimwire atiriri muthungu ndari hindi angihe mundu muiro gitio ati ginya atuke he mudanya uga atwetanitio na ndo iro no ore ndenda kumuthomithio muthi ni atiriri naguo mudanya wetirwo Black Friday niki ni ate gweke kaga no horo waimire ko. No mwode ni kumwira atiriri. Hindi ya mwode mwiru hindi yo gobo kule vrodi wa Amerika. Gobo siya diyaga kutuwa rota ale itako mnanda, auction. Maki auction uo. Ukona family mutumia na mwana na mudhuri makatuwa rota auction ini. Na taro na individual tatole. Mutumia kakuro ni mwode furani e gobo. Mudhuri ya kakuro ni mwode furani e gobo. Kana kakaguro ni mudu furani ke gobo family igaturani oguo na rekende mwire andu aitu na history ni njega hederia mudu mwire ndirio gobo vururi wa Africa kana the continent of Africa a third of the population niyo ya kuiro ni athungu na ciana cia tigithura ndirio na andu wao andu magite language ciao na rekende mwire gutire kindu ke batandu aitu. Tawo ke mudo go hatire go to colonize ni andu kwaga history ya e documented na enyandike kuria ndu muthi mangi na to aragia maundu ma wana kuria ndu muthi ona mangi ga ndu ara bati ndu wa gwika andu ara ni failures in life kana ni what nora kene go mwiro muthi uyu we can be all those ura mutuonaga na ara matutuga geria to mucokeria ngatho to gukirwa andu matunyitaga baru na magatuira maundu na mara me kwenda twaririe megi ruriri
Nitura mwisho keri ya gado muno. None gomu hiro mwodi uyo. Mwodo teyo we. Na kwemenya ni kugate ya. Mwodo weyo ni mwodo we kwa liya langu wa jiake. Todo ayahudi hindi ya maka avro liyo ita kwa Israel li. Ule aduwa the madhi ya kwa uture liya dure. Na ona ayahudi matini mete kia Jesu ni asia lilo wale. None kwa aduwa the magura kama tikiti. Oka yuwa dare Israel. Kuona korea Jesu asia lilo. Kuona korea kiri ati the garden of Gethsemane. Ke maudu ba umuwa na novega. Nikegi atumire mudhogo adhi kwa the idiare. Idias mati ya converted to Christianity. Hinduism is the biggest. Onoko korea nini ile. Hinduism is the biggest religion. Aigera Pakistan na Bangladesh ile onoko yale ibu ele. Dauti le kuma convinced they are still Muslims. Even today. Adhi kwa China ile. They are still Buddhas. Even today. Adhi kwa mo Japan ile. Arometi religion yake. How comes? Idu ile. No idu tuwe nagia. Goroshi itu na ihe nyoguo. Toka inea na. Toka katu kero ateno ne dini anyune ya osheji. Neno toa murehera. Na noi kwa mudhu no atura ni paganism. Which is true. How comes omudhu yu mudhu ugure arete dini ye ole. Kanitha siya ole shira practice wa maudu maria moode. Ma waganu oode. Woko maiga ati ni oode missionaries yara moka ati. Kure he the good news. Na ado ito kutile good news isi are hiruo. Good news ila toa are hiruo nereere. Ne meri mweno moro na ya cancer. Ne kure hero meri mweno STD, syphilis, gonorrhea, whatever have you. Eo ni meri mweto eka hinde zeide wafuru liwa modu mwiro. No mwodeo na idwere tokofagia maudu mwode ati toa maima kwe mwodeo ugoli. Toa yuwa ni valentine toke yugidi ati ni valentine aga no February ikomina inya aga togure kahua kare ni do hagura reaki. Loo yeno ne Christmas ni ike bogo lidi yido mwe madhiri otora mwodeo yiga ati mwge ati ne Jesu wadhi yego siyaro. Mogoli dio maudu mau mwode na mweki dio mau. Shana ige soka januari shukuru ile. Ona botiri dhabi ya siya kumalehe rakirea. Toa mwagoli vahiri odhoko. Le kuheri kwa kwanyu. Odhoko mwemeda geni ya vya sharare. Nisho ira boom. Lewe no ere to Black Friday le. Ne vya sharado mareko. Na hepo iti gori gande ilo eno ya Black Friday. Gobo iki auction uo. Kore Amerika mabako ye iti dieno meta ni Thanksgiving. Ya doko. Na the following day tenegueto neo Black Friday. No na te maima kuhoya gai. Ete komo shokeria gado. No mudanya ogemadi doko kwedi adoiro. Oyo kare gai ore kuhujagio. Ndeidu wa baibu yo tuera kuo. Warora oge kwa doa mare ya kandido guwele. Dini ya ragia. Oho ya Christian etere. Yare tihoro wa humanity. How comes. Hede yo tuwe diri yo gobore. Kanitha ni aroga mire. How comes? Because the Vatican Church, kana Roman Catholic, was the most powerful. They are really at the old kore kuole. Mutiri hende woge ya human beings. Me gobo. Na neguwa woki ya nota William Wilberforce. They were liberals. MPs in UK. Makiuga omure eka kwedi ya gobo. This is very inhuman. No kanitha kire teki. No mwode na idwe nye udhire. Uti hende toge question. Ati wa question yu gore teta wa question igai. Dini eno kere heto watia. Mwaka mkero wate kuhiki ya tumie igeo ne primitivite. Wakora kwa waneo marana uohora kwa. First class. Tika wata idu tuwa kekama unuma ito kwa. Wokira o marana. All the bad evils. Sio kire kedampu wangu ito Afrika. Na nekirona ginyo na kemudhama kikirada na Amerika. Waigwa kikikwara kikwaka sijui hot hole. Remo ngero ro ngoro kona taona ithu nigo twetekirire gutuikari na gutu andu mara resist ni ru na na ito re mathi ago submit kuria Washington Paris London o kuria andu mara da koryo masters ni niko mathi ya guturi andu no mwaka andu ito tuthome ivu kuria ngo gwathi umwe ndu murikanetie ringi decolonizing your mind kana ivu kunyerere a translate ni mwari muthuri tuhete gitio former president of Tanzania. Leta kwa mabepari wa Venisi. Mwame umenye this capitalist. Ule ma exploita gado. Nogo nogo utura exploito ati ne Black Friday. Negeza muspend. Arafu gire kire liyale. How comes inye udhine idwe. Togura gaido ili ato tareda. Taruhe mwodo mworaje lile. Ah nire. Dirazi lile dira koraga ake na kireda kiyo agake. Nato ne. Nato ina raidhile. Aragura. No agore ige. Hadobesi wa gay save. Regia kio na odoge kire yoguo. Nye udhile hizyo togura gaido ginya ilieta tovatareti ye. Neo ni odo proven. Ayahudi biya siyao idhilo kakure ayahudi.
ithuĩ nyauthi rĩ nĩ ithuĩ tũkoo tũrĩ a mbere gå twara nginya mbeca icio ndũngĩthiĩ atĩ biacara ya må ndå må irå ndũkamä promoti ndagagå kä re å thiaga kå mä twarĩra kå rĩ a kå rĩ a thå ngå na rĩu andå aitå ngä rä kia rĩ nĩ ngå må ririkania bå rå ri witå umä te kå rĩ a kauntĩ ya Narok å gokä ra kå rĩ a Kajiado å gokä ra kå rĩ a Nakuru kauntĩ kå rĩ a Laikipia kauntĩ nginya wa Kenya nginya kå rĩ a Garbatura kå u nä kuo bå rå ri wage mokinyä te na kå u nä kuo tå hoyaga na ngaithi cia kuga thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai kä rorå manyamo